Ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Ngeretha no wambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ thutha wa minista ũgitĩri a mabũrũri maya merĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Prof KITHURE KINDIKI nĩwe wanĩrĩire gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti ici thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mũrũnawe wa bũrũri wa Ngeretha Tom Tugendhat ũrĩa ũrĩ icera rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa makĩgweta ũndũ ũyũ ta ikinya inene harĩ kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri maya marĩ merĩ. The United Kingdom has remained a key partner for Kenya in the area of the fight against corruption and the fight also against illicit financial flows as well as money laundering. In that respect, we have been able to agree to a program whereby they will continue supporting us even as we manage that space. Now, this document that we've signed today and the action plan that we're going to be finalizing in the coming fortnight is a living document. Because just as our nations have evolved and changed, just as the opportunities for our people have developed, sadly too, the threats have changed too. Imwe cia honge iria ngirimiti ici irongoreirie kũgacĩrithia nĩ ta kũhũrana na itoi cia wĩkinaĩ, ũnyitanĩri wa kĩmbirarũ, kũhũrana na ũthambia wa mbeca, kũgacĩrithia ũrũmwe wa kĩmabũrũri na gũthomithia maabitha borithi hamwe na mangĩ. Gũkũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũnyitanĩri ũyũ makĩria matukũ-inĩ tũrorete. We want to continually develop the capacity of our tactical specialized units within the National Police Service that help us to combat, to detect, and also combat complicated and sophisticated criminal activities, including the cattle rustling and banditry, terrorism, and also money laundering. The UK government is already supporting with 1.7 billion shillings a year counter-terrorism work in Kenya. This is a huge contribution. Ĩrĩa nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩa makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kwa ihinda iraya. Gũkũ minista Tom wa Ngeretha akiuga ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno kũiga bũrũri wa Kenya gĩkĩro kĩa igũrũ na gĩa gũtĩĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. We appreciate what the United Kingdom has done to support Kenya on the basis of mutual respect and reciprocity over the years. It will deepen Kenya's role as a regional power, and it will expand Kenya's voice as a global siren for what matters in this world. Kindiki auma hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo na mwandĩki mũkaru wa ũthami bũrũri-inĩ Julius Bitok. Rĩrĩ minista wa Ngeretha auma hamwe na barothi wa bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.